Ndugamano iria ikoretwo kuo gatagati ga bururi wa Kenya na Ngeretha yahota kuororoha thutha wa mabururi maya meri kuiguithaniria kwambika mĩario iria guteithia gwetha kihonia gia gutura toria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kagwe eranĩire muthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Kenya is going to be put on the UK red list from next week. We have asked our Ministry of Foreign Affairs to engage the British so that we can provide clarity of exactly what that means. Na umuthi thabari ya gwetha kihonia giki ni yambiririe kuria minista wa maundu ma nanja guku bururi-ini Rechomamo maranĩire na njira ya thimu na Dominic Raab uria ni murugamiriri wa maundu ma nanja bururi-ini wa Ngeretha, na mamwe ma maria marĩrĩirio na njira nene ni hamwe na ndugu ya kĩwonjoria gatagati ka mabururi maya meri, ugitiri ũndũ ũmwe na maundu ma ũgima wa mwĩrĩ. Iria ya makiguithaniria kumba Kamiti ya mwanya iria kumurika mukaana wa bururi wa Ngeretha wa kugiria Kenya kuingira bururi-ini ucio kuumana na haho ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwambiririe gwika kiundu na ithuĩ twaritarie ti mutige kunegena tondu wakorwo reciragio kunguthana nie ndigũkũgũthari riu riganirwo tondu kahinda kau ga kuguthwo ngakuhe ruthia ruru tondu wa gutha ruru nigakire atia gathirire. Bururi wa Kenya ni urarikitie kuruta rĩathani ria tira yothe mariumaga Ngeretha makamba guthie keheri-ini kwa ihinda ria thikũ 14 na to ũguo tu kambuni ya ndege ya Kenya Airways ni iranĩrĩire kurugamio gwa thabari cia ndege bururi-ini uyu wa Ngeretha gwikinyeria tariki 9, ataramu makihinyĩrĩria maundu maya mahota guthuka ona makiria. Kenya ti irenda Ngeretha, Ngeretha ni irenda Kenya. Guku twina andu more than 50,000 UK citizens mararima wambiri kana ni Timau kana ni Girigiri kana ni guku Kareni kana Mombatha. Uguo Ngeretha ni agirwo gwiciria muno uri ireka wagwetererwo riu ni kuona kana Kenya ni kweherio ithabu-ini ria mabururi maria mararugamitio kuingira Ngeretha maria ni hamwe na Pakistan o ũndũ ũmwe na Tanzania. Ngiribotera Kameme TV retora kwa ni Nugari wa Kamau.